Kurugurio kwa keheri ka mwanya ga kwiga iria kuma kuri atumia thibitarĩ-inĩ ya Pumwani nĩ kĩhonia kũrĩ makiri ma atumia arĩa maheagwo ciana no makaga iria rĩiganu rĩa kuongithia ciana ciao, arĩa makuaga na gũtiga ngenge cia kuonga, kana arĩa matangĩongithia ciana kumana na mĩrimũ ũgwati ta mũkingo. Iria rĩrĩ nĩ rĩa nyondo na rĩheanagwo nĩ mwĩyenderi, rĩkĩhehio na kũigwo na njĩra ya ũbacĩrĩri, rĩetereire kũhũthĩka ihinda o rĩothe. Ũrahonia mwana wake na agatigarĩrwo nĩ iria rĩngĩ, tũkarĩoya tũkarĩthondeka na macini nĩguo kũraga germs o ciothe iria ingĩkorwo iria-inĩ rĩu, arabu rĩathondekwo ũguo rĩkaigwo freezer-inĩ. Rĩu Kenya nĩguo bũrũri wa kerĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa kũrugũria mũtaratara ũyũ ũrĩa ũgathĩrĩirio kuona nĩ wa kĩguni kũrĩ makiri ma ciana. I'm particularly happy that this project of launching the Human Milk Bank has finally become a success. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ iranĩire kũheana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 7.2 nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti, kũrĩa nyingĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko oroteire kĩara rũhonge rwa wendia wa ndawa KEMSA, akiuga kwaya gũkorwo na njama ya kungumania kĩgĩna kĩa thirikari, akĩũria ũthuthuria ũtabanio. Tumelipa zaidi ya 175 million. Alafu hawa KEMSA bado wanacheza na maisha ya watu wa Nairobi. Kwa hivyo mimi kama gavana nasema hivi, enough is it. Ona kuhana ũrĩ ũguo, Sonko nĩ eranĩire kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Thibitarĩ ũyũ wa Pumwani gũkorwo ũrĩ wa mbere kũrugũria mũbango ũyũ wa ũigi wa iria, na mũbango ũyũ gũkorwo wĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ciana cia ngenge iria citigĩtwo nĩ aciari ao na iria citangĩhota kuongithio nĩ aciari ao nĩ ũndũ wa ndwari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Wanjirũ wa Wawerũ.